Munini wa President Rigathi Gachagua anyitĩte ũgeni Ambunge na maseneta arĩa manyitaga mbaru thirikari kĩgomano-inĩ gĩa kũmaiguithia bata wa kũhĩtũkia mogarũrũku watho-inĩ wa ũrĩmi wa kahũa na wa ũrũgamĩrĩri watho thaitĩ marĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa mendekithia ma kwagĩrithia na gũcokia riri wa ũrĩmi wa kahũa. The administration to sort out these coffee manenos is this one. And if this government cannot sort it out, nobody else can. We can manage and address the cost of production, and the benefits gained from this value chain is transferred to the farmer. Mogarũrũku ma watho wa kahũa marĩa makinyĩtio mbunge-inĩ ya Senate nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi Kamau Mũrango mendekithĩtie bodi ya kũramata kahũa ĩcokio ĩrĩa ĩrĩramataga kahũa handũ ha ũrĩa gaturanĩirio na ũrũgamĩrĩri wa indo ingĩ rũhonge-inĩ rwa ũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi wa irio AFA. Mogarũrũku maya no mendekithĩtie gũcokio kwa rũhonge rwa ũthuthuria wa kahũa, mĩkana ya wendia wa kahũa ĩmwe kwa ĩmwe ĩthengio na mũrĩmi akarĩhagwo mũthenya ũrĩa kahũa gake kagũrwo. Atĩ kamũrĩmi kahũa gake kendio mũthĩ ndekũigĩrwo mbia mĩeri 6 mĩeri 7 mbia ciake irakorwo ikĩmũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe ategũterwo mavinda wĩra wake nĩ kũrĩma ti gweterera mbia tondũ coke tũkamenya mbia cia arĩmi nĩ ikoretwo ikinyarirwo mũno ona ingiuma tene icokaga igatũmĩrwo ũcio gũkobithia arĩmi arĩa no ciao gwatigo tũrĩa nĩ metũkĩra interest mũrĩmi ageterera mbia ciake ciumire tene mĩeri. Koguo tũrĩkoragwo twĩna kahũa arĩmi magathiĩ magatwara kũrĩa mekwenda makamirĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa mekwenda na bei ĩrĩa ĩrĩ thĩ makĩria. Macoka marĩkia kũmirĩrwo magacagũra mũndũ ũrĩa kũmekĩra marketing na aha oro nao ene rĩu marĩ na rũtha rwa kwĩkĩra marketing. Gikwenda assembly parliament ĩvĩtũkie maũndũ mama nevenyora kwavoteka tondũ reforms iria ikuo gatagatĩrĩ ka watho ũcio tũrenda kũvĩtũkia ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũtũraga kahũa-rĩ mĩaka yonthe. Mendekithia ma ũrũgamĩrĩri watho thaitĩ cia kahũa nĩmo makuĩte na ũrikĩru ũritũ wa mogarũrũku maya. Mendekithia maya matuĩka watho, mũmemba wa bodi ya thothaitĩ arĩtungataga matĩna merĩ tu ma mĩaka 3 na ndagĩrĩire gũkorwo arĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 70. Watho ũyũ nĩ wendekithĩtio gwĩkĩrwo hinya gwa thothaitĩ ya arĩmi ya KPCU nĩguo ĩgakoragwo ĩrĩ rũgiri rwa mũico rwa kũgũraga kahũa ka mũrĩmi rĩrĩa gathingithĩrio thoko nacio thothaitĩ iria nini cituranĩrio gũthondeka thothaitĩ nene na amemba 6 a bodi o yothe no nginya makoragwo marĩ arĩmi moĩkaine. Tondũ nĩ tũcokete kũmenya gĩtũmi kĩnene gĩa kũthũka gwa kahũa nĩ atĩ andũ arĩa mate ng'ombe nĩ mokaga mũnanda. Rĩu na tũrauga kuma ndagĩka ĩno vandũ va ng'ombe ya mũrĩmi ĩkamagĩrwo rũru tũgwĩkĩra mũrĩmi arũgamagĩre ng'ombe yake ĩkĩthiĩ kũrĩithio na ĩgĩũka gũkamwo. Nĩkĩo maũndũ mothe arĩa marĩ amũragwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo coffee board. Nĩ kũgĩrwo na ũritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrathi kũrehwo mogarũrũku tondũ na andũ arĩa matũrĩte mamenyerete kũrĩra mũrĩmi nĩ makorwo na resistance ya igũrũ mũno. No ithuĩ nĩ tũrauga nĩ tũkũrũmanĩra na ũhoro ũyũ tũtigire mũrĩmi at least nĩ akinya ciringi 300 harĩ kilo. OCPD nĩ akorwo maina vamwe na DCC thĩinĩ wa sub county nĩ mavange mũtaratara wa kũnenganĩra athigari aĩrĩ makarangagĩra kahũa nĩ tondũ kahũa actually nĩ critical infrastructure kwĩ mũrĩmi. Igũrũ rĩa mendekithia ma mawatho maya harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩiyũkĩtio nĩ ministry cia ũrĩmi na ũrũgamĩrĩri watho thaitĩ gũcokia riri wa kahũa ĩrĩa ĩtarabatara rũtha rwa mbunge. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩno nĩ kũgarũra ũrĩa grade cia kahũa ciũmbĩtwo nĩguo citwarane na ũrĩa gathutũkanagio mabũrũri-inĩ mangĩ, kuongerera kĩgĩna gĩa kũramata thũgũrĩ ng'ima ya kahũa, gũteithĩrĩria arĩmi kũhĩmbĩria ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩmi-inĩ wao na kũmahũthĩria thogora wa ũrĩmi. On my part and that of the president, we are willing to pay the political price for these reforms. We are willing. Whatever happens is okay. But it cannot be that we become cowardly. We fear to bring reforms for fear of political reprisals. Thirikari ĩrera arĩmi atĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa yaya kũrigicĩrio nĩ materetha na matirũka no kĩrĩa megũbatarĩkana gũkorwo nakĩo nĩgetha marũge ngero ĩno na ũhũthũ nĩ wetereri. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.